Akĩaria thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria arĩa makanyita itemi monanio-inĩ maya, minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩ agathĩrĩirie monanio maya akiuga nĩ mweke mwega wa onjoria a Kenya kwandandũra thoko ya indo iria mathondekaga nja wa mĩhaka ya Kenya. And the East African Community Trade Fair is very critical because this is where they have to go and compare and see how they can compete within this big market of over 300 million people. Oparanya augĩte onjoria matanyihĩire 500 nĩo makanyita mweke monanio-inĩ maya kuma kaunti ciothe 47. The government is committed to making sure that those 500 or so exhibitors are actually supported. And I think the government has committed about 200 million Kenya shillings for that purpose. Part of the participants will be Nyota beneficiaries, and I want to say maybe 100 of them should be Nyota. Out of the 500 so far earmarked, at least 100 of them will be Nyota beneficiaries. Minista ũyũ wa thothaitĩ nĩ agathĩrĩirie kĩgĩna kĩa Hustler akiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũra onjoria aingĩ njeki kwandandũra biacara ciao. Over 90 billion Kenya shillings have been disbursed and over 27 million people are involved in borrowing from the Hustler Fund. Ikereka-inĩ rĩrĩ Kenya ĩrongoreirie wonjoria wa njũa na ngothi ona indo ingĩ iria ciumanaga na njũa iria ministry ĩno yugĩte irĩ na thoko nene thĩinĩ na nja wa gĩtarũ kĩa Afrika. And I think I expect to get most of our exhibitors, I think, will be from the leather value chain sector, which is also very big and a very strategic and a priority value chain for in the bottom-up economic transformation agenda. Monanio maya makahanĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 10 na mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wa 11 mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana. Called it a day.